Philas TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩ yo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babyloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu
rienda na woe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku getũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire
Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridora mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe
guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matwarĩirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuria rĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matwarĩirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti Ngai rũtha etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ atwarane hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere kuma mũthenya wa ira nginya rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera gukorwo tũkĩũkinyia nĩ tondũ tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku ũkareka maigue maũndũ marĩa ũrenda maigue.
ukareka mataukwo ni maundu maria urenda mataukwo. Ni thengiu ni tondu we ndwaragia na iroto kuri andu aria utendete. Ni thengiu ni tondu ndwaragia na cioneki kuri andu aria utendete. Waragia na cioneki na iroto kuri andu aria uthurite na ukamura na ugaitiriria maguta. Uthinjiri waku Ngai kigongona kia matu-ini ni uri ruo ni tondu waharurukirio guku thi nigetha ukiogiane na mucukani na ugitorania. Aria wathurire na aria watigeire utungata uyu mwathani no wamerire no kimera wa marekia githaka kuri njui ndeani. No ni kuri ruo kuri njui ici ndeani tondu ingi ni nyamu cia maguru meri itari andu aria mathiaga na maguru. No ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu nduri wacenjia ona kana ukagaruruka. Ni tondu nduri wokiriria giti giaku gia tha ona giti gio thingu nduri wokiriria. Eheria uhinga thiini wa utungata-ini uyu. Eheria roho moru thiini wa utungata-ini uyu. Eheria bara ciothe thiini wa utungata-ini uyu. Na tondu witagwo Ngai uka nigetha wigocithie na wionanie. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa roho mutheru. Ngitikia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uri hamwe na ithui. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni njui wi Ngai uria wihariirie gutuhuthira ta kindu giake kia wira. Huthira tu ta kindu giaku kia wira ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni wega ni tondu wa mugambo uria ukurekereria na wikire rurimi-ini rwakwa. Ni ngwaria itegwitigira na ni ngwaria nigetha mundu wa kuigua igue. Kiria Ngai kigongona kia mohaririirie ni nginya kingikinyanira na ni nginya ugitigira ni kia gacira. Watigireire Musa ona aciarwo hindi ya thina ni akurire na akigimara. Watigireire ona aciarwo hindi ya gikuo ni wamuhonokirie. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Andu aku matikuaga na hiu cia njora utarekereirie. Andu aku matiuragagwo ni mai utarekereirie. Tondu korwo Musa ari wakuninwo ni mai ni angianinirwo iria-ini. No ni ngugoca Ngai wa iguru, Ngai uria wamuhonokirie. Ni tondu we niwe wamuthurite na ukamwamura. Uguo mathina maria tungigerera thiini wamo na mbara iria tungigerera thiini wacio itiegiria. Ruta wira uria wi waku na tumire tukinye hari urenda. Ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe kigongona-ini giki. Ni ndahoya gutherio niwe kigongona-ini giki. Itikira gutwarana hamwe nanie Ngai kigongona kia matu-ini. Itikira kunjiguirira tha na kunyitana moko maku maria mayuritwo ni tha na utugi. Moko maku Ngai kigongona kia ma ni moi kuhurunja. Moko maku Jehova Jire ni moi kuharagania. Na maya moko no moi gutira wega. Maya moko no moi gucokaniriria. Jehova muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku. Ndagika-ini ino na ithaa riri ni ngwenda guteithio ni roho waku mutheru. Ni ngwenda gutwarana na roho waku mutheru. Tondu thino turi ndiendete kiugo giaku. Thino turi ndiendete mugambo waku. Ni tondu ni thi ya kuria na kunyua. Paulo akiaria na akiuga ni agitagirwo hinya ni aria metuaga ariu na aria ithe witu. Aria maratugitira hinya ihinda-ini riri mwathani no aria metanitio nawe. Na no aria maratua ni ariu na aria ithe witu. Ni tondu nio maingirite magongona-ini mohoi wa mihianano. Nio magarurukite magatuika ta nyamu ndeani. No ritwa riaku Jehova Jire rirotugira muno. Ritwa riaku rironeneha ni tondu ni itheru na ri hinya. Ndahoya Ngai kigongona kia mundu wothe wi mitambo-ini ino. Ndatheria meciria make ona ngoro yake. Ndatheria ngoro cia andu aku. Na ndahoya kuhotanirwo kwa andu aku. Ni kuri magereire maundu-ini maritu muno. Ni kuri magereire magongona-ini maritu muno. Ni kuri marutiirwo magongona micii yao ni athuri yao na angi ni atumia yao. Ona ciana ni igeritheirio mwaki-ini. No Ngai wa iguru ni ngukuhoya hwaini wa muthenya wa umuthi. Aria mathikiriirie na aria maraigua na aria magereire maundu-ini macio. Reke mamenye ni magongona ma Saitani marutiirwo. Reke mamenye ni magongona ma daimono marutiirwo. Reke mamenye ni magongona ma mahaki ma njino ma guthinjira daimono marutiirwo. No ni ndagutia muthamaki wa thamaki. Tondu andu aya mangikugarurukira ta uria Daudi arakugarurukire. Ni turathomire muthenya wa ira na turaigua. Ni arahehenjekire ngoro-ini yake. Na arakaya muno. Aroiga ni kwihihitie. Na ni ekite undu wa urimu na wa ukigu.
no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai tondũ ndũnaga kũigua gũkaya na gũthaithana kwa Daudi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya macoka njĩra-inĩ ciaku macokie. Ngai kĩgongona kĩa moka kũrĩ we mamũkĩre. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku. Reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite. Maga kũgarũrũka ũkanĩgetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkanĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi ugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio. Nĩ gĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara. Ũkanĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ũkanĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya mogwati. Ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya mogwati. Ngai kĩgongona kĩa ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ. Ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ngĩarĩria thamaki ona ngĩarĩria nene ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega na nĩ twatinda wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya na arĩa marũgamĩte mwenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩkaribu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, na tũrambĩrĩria kamũraini ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ. Kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Kalidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩkaribu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai. Na ndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Kalidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina.
nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cianake na cia airĩtu, nĩ tondũ nĩ magongona methithi mararutwo na nĩ magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61 mahinda marĩa aingĩrire hekalu rita rĩa mbere, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩa ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa manyarirĩtwo ndĩmere nĩ manyamarũrĩtwo. Na agĩthiĩ na mbere akiuga nĩgetha amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, na akĩmera ũhoro wa mwaka wa Ngai kũmamenyithia. Andũ nĩ manaruta magongona ithenya-inĩ rĩa mũhu, andũ nĩ manaruta magongona matiganĩte, no rĩrĩa Afarisai na Sadukai maiguire ũhoro ũcio, we akiuga na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu. No akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhingia tiga Mesia, nawe Mesia ũcio nĩwe ũrũgamĩte mbere yanyu, ũyũ mũthikĩrĩirie, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩake, nĩgetha ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Afarisai makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria kwambũrũrũka, andĩki marũa makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro, tondũ moĩ no mabatiĩ gũkorwo makĩinamĩrĩrwo na makiumwo thutha. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ ona mageria kũmũnyita mamũikie harũrũka-inĩ matiamũnyitire, tondũ nĩ eyĩtire Mesia na akiuga we nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kiugo nĩ maiguire na magĩkĩnyita, ona manyarara ũrĩa warĩtie mũgambo, wĩra wake nĩ arutire. Mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ wa Ngai gũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũigue, ũnyite, ũnyarare kana wende. Nĩ mũgambo wa Ngai, ũigue na ũthikĩrĩrie. Wanyarara thĩna wĩ gwaku mũciĩ ndũrĩ gwakwa, niĩ gwakwa ndĩna thayũ. Wanyarara harĩa ndĩ hena gĩkeno, nĩ ndĩhokete Ngai, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũrũmĩrĩrwo na ũthikĩrĩrio na uguo ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondũ tũtingĩhota kwaria mũgambo ũyũ Ngai atatũhotithĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kamũra-inĩ 17, Jakubu akĩarĩria ariũ a ithe witũ arĩa matigĩtwo hamwe nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera ũhoro ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ, ũhoro ũyũ na ũrutani ũyũ mwĩnaguo ũheanĩirwo igũrũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhukia kana kũũnina, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtharia, tondũ kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩhatĩrĩrio gĩtihatĩrĩrĩkaga, nĩkĩonagĩra njĩra na nĩgĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtonania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tũkĩmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake, nĩgetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake, na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ, nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ, kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe, akĩmũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? No Jesu ndaigana kũmũcokeria. Akĩmũria rĩngĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ. No Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara aririkana nĩ mũthamaki, no rĩo thitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno, no akĩũria Jesu, kaĩ ũtekwaria? Kaĩ ũtarĩ ndĩna hinya njuge wohorwo na ũrekio? Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya, tondũ hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte. Akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya, tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai. Neke ũrĩa Ngai arenda na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno, na tũroiga Saitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli. No kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo. Athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi, akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ, mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana. Agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ, marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩiniĩ. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ,
mundu gwitwo Joabu akigwa nducio ni wa muhatiriria no mugambo wa muthamaki umire ni woimire mugambo wa muthamaki aririe ni aririe akigwa ngoro thiini undu ucio ni wa muhota na kigo kia muthamaki ni kia muhota athie gutara andu kigo kia Ngai kiratwiraga muthenya wa ira ni kuri kundu kwiri arugereire na nigwenda undirikanie ni mihirige iriku iri arugereire tondu mihirige yo ndiari ya gutarwo kana gutarika Ngai witu aratutwarithia wega na turathie turathoma turaigua nginya kwi handu harakinyire Daudi aremenya na areta ukwo Daudi amenya neta ukwo arakaira Ngai wa iguru no Ngai uyu ndanaga kumuigwa na ndanaga kumwitika Ngai uyu ndanaga kumuigwa na ndanaga kumuthikiriria Daudi ndanaga kuona muraika wa Ngai ndanaga kuona muraika wa Ngai arugamite gatagati-ini gathi na iguru ena ruhiu rucomore njora muthenya wa muthenya ngwenda tumenye kana kuigwa igongona ria Ngai kana igongona riria mundu gwitwo Daudi ararutire nire gutuma muraika uyu acokie ruhiu njora kana igongona riria Daudi ararutire rirekire atia gatagati-ini gake na muraika na Ngai na mundu gwitwo Orinani Mujebuthi na ni maundu mariku igongona riri rirekire na nikio turoigire ni tukwaria uhoro wa magongona na njira ya uriku kana na njira ria Ngai witu gututeithia nayo twahota gukorwo tugiciria ni njira ya uriku no tukorwo turarite muno tondu mandiko moigaga riria mukeo na muri andu ugi na muri andu kuri mugakorwo mikindu hatari maitho-ini ma Ngai uguo ni wega kwaria kiugo kia Ngai uria gitari na uria kihana uria ugikuwa we niguo ugikuwa no uria kumenya ni we ukumenya uria gutaukwo ni we gutaukwo tondu magongona maya ni marituheire micii itu magongona maya ni marituheire ng'ongo iria marutagirwo tondu magongona marutagwo kuringana na ng'ongo mburi ici irutagwo kuringana na rugongo runa na gerima nduhananaga niguo ndaigua mugikuyu akiuga uguo gerima wakwa nyuri uhana tiguo gerima wa kuria kungi uhana na tiguo wa gwitu githunguri uhana githunguri ni ndirutite mburi icio na ndikuruta uguo ni muguikara mwetangiriire ciakwa na itikuoneka thiini wa ritwa ria Jesu na ni matua mega na marumu nduite makwariria uthamaki uyu na ndi mugikuyu to njitagwo John Githire wa Nding'uri kana Bishop John Githire wa Nding'uri uguo ciaritwo ni ndurire njiaritwo ni mugikuyu turakinyetie kiugo kia Ngai haria maundu ma matuko ma tene 19 niho turakinyetie ngwiciria ni ndakuhighlightira maundu mega uria Daudi athaithanire uria mundu gwitwo Gadi atumirwo na nginya ri turagikinya handu ni hakinya hindi ya mundu gwitwo Daudi oimagare athia karutire Jehova Ngai igongona na athia karie uria Ngai arenda na geke uria Ngai arenda Ngai amurathime na nindamuria kiuria munjokerie ni mihiriga iriku ino iri itatarirwo ni mundu gwitwo Joabu kuma riria merirwo ni muthamaki Daudi mathie magatarane tondu erirwo athia gatarane na akirwo athie arute igongona na akirwo athie arutie Birisiba akinyie nginya Dani na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe no ni tukumenya gitumi kiria giatumire Joabu arugirire muhirigo uyu mihiriga ino iri na nigetha tumenye amirugireire niki nari na hinda na jenda iriku ihinda no rigukinya no horo ucio no tukugweta na ni wega mahinda maria turathoma ugathiaga ugikiraga star nigetha riria turiuka ningi urutani-ini ungi tukiruta no horo wa Joabu tugathie thiini muno tukaigwa wira uria arutire tukahitukira handu ta tukoiga ni aregire gwika undu muna na aregire gwika undu muna ni tondu wa undu uyu nawe ugathie utaukitwo ni kiugo kia Ngai kahora kahora na ndukana kigumire ni tondu kiugo kia Ngai ni Ngai na gutiri mundu ungi uhigirira uthamaki-ini uyu atohigiriirio ni Roho Mutheru gutiri mundu ungihota gukiaria Ngai witu ataheanite akiarie na gutiri mundu ungihota kuhiga gukira Roho Mutheru wa Ngai gutiri mundu ungihota kurutana urutani atateithitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno so riu ni tukuingira kamera-ini ka 19 na nindiretikia ni ugutwarana hamwe na ithui nigetha uhoro ucio tuigue na tuunyite na kiumia giki tuguthoma maundu mahanite ta maringanite tondu tugukorwo tukirutana uhoro wa magongona maria Ngai witu arenda tumenye uhoro wamo nigetha tuohorwo cioho-ini iria ciana tuohorwo ikundo iria tuohetwo ni daimono tondu ni kuri andu mokirite makohigirira maundu-ini makamenya ni muingihitie mbeca ni muingihitie mburi ni muingihitie ng'ombe makamenya ni mekumuigira makumbi-ini mao ni ndiramenya ni kuri andu mekuhinga biacara ciao
nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩgũthira nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mekwendia indo ciao, mĩgũnda yao na nyũmba ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa marerwo marute. Nĩ kũrĩ mahenagio ũhoro-inĩ atĩ wa gũkunũrwo matuĩke ago. Gũtirĩ na thĩna kunũrwo tuĩke mũndũ mũgo, no nawe wambe ũrore mbeca iria ũitangĩte na indo iria ũrutĩte, na icio mũrutaga nĩ ngiri magana na mamirioni ma mbeca. No kanitha-inĩ ndetia ngiri nĩ thĩna rũkoragwo arĩ rũgano. Kwago na aragũri gũgĩkunuranwo nĩkuo gũtarĩ thĩna gũtwara ngiri magana, tondũ andũ matirĩ ruo na wĩra wa Jesu Kristo, na andũ matirĩ ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko matwĩraga, nĩ ngwamba gũthoma maandĩko macio nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa Amosi 6 na ngwĩciria nĩho ũhoro ũcio rĩ. Thĩinĩ wa Amosi 6 wambe ũthome naniĩ nĩgetha tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria: mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga meyaraganĩtie kũu Sayuni, ona arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria, o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rwĩ mbere ya iria ingĩ, o acio a mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ mũtino nĩ arĩa maraikara megangarĩte ta gũtarĩ thĩna. Mũtino nĩ arĩa maraikara meyaraganĩtie o kũu Sayuni, no nĩ kũrĩ na thĩna, na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũrathime na nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na ũgĩ-inĩ wa gũtunya na mbeca. Nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũtunya andũ indo ciao. Ũguo nĩ mũgũtunywo biacara cianyu nĩ magongona maya, nĩ mũgũtunywo indo cianyu ithire nĩ magongona maya, na gwakinyanĩra nĩ ũhĩtũkĩire hau, no tũgũkĩaria na thimũ na tũkĩmenye ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta hĩtũkai mũkinye Karine mũkeyonere kuo, ningĩ mume kũu mũthiĩ Hamathu itũũra rĩu inene, thutha mũcoke mũikũrũke mũkinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega gũkĩra mothamaki macio, anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Inyuĩ ti inyuĩ mwohĩgĩrĩire, na inyuĩ ti inyuĩ ega gũkĩra andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega, anga matũũra macio mũthurĩte ma kũrutĩra magongona maya nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hatharu. Anga magongona maya mũrathondeka marutwo nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hamathu. Anga nĩ gũthiĩ mũthiĩte Karine mũkera andũ umai mwĩonere, nĩgetha tũcokie njũĩ ici mũkaro na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Njũĩ ici gũcokia mũkaro nĩ kuuga atĩa? Na rĩkorwo kiugo kĩa Ngai no gĩetherwo njĩra rĩkĩo, na rĩkorwo mũgambo wa Ngai no wetherwo njĩra rĩkuo, na gũkorwo rũĩ mũkaro no rũcokio kũrĩa igongona-inĩ cia Ngai. Twĩna makanitha maingĩ mũno matũrigicĩirie, no makanitha macio athuri amwe ao nĩ merigirwo, tondũ nĩ mekorire maingĩrĩte magongona-inĩ macio, nĩ mekorire metukanĩtie na magongona maya, na magathiĩ makeyaragania Sayuni na makoiga o nĩo me hinya mũno, magathiĩ matũũra ma Karine na Hamathu na matũũra marĩa mangĩ, no nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Na andũ aya arutia magongona maya makaga ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 3, tarekera njoke hanini, anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndere ici cia kũrĩa mũthiaga rĩ, anga ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndũkindĩrie gwaku mũciĩ na ũkindĩrie na Ngai waku, ũtigane na maũndũ marĩa makũrigicĩirie. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Atĩ mũtũmaga mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, mũhoyaga ũraihĩrĩrie, nĩgetha mũkorwo mweka maũndũ ma gwĩkenia, na mũkorwo mweka maũndũ marĩa mũcirĩire gwĩka. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ egũthara, na nĩ kũrĩ andũ ekũnina, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũninana nĩ ekũninana. Ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũragana nĩ ekũragana na ndekũigua thithi. Nĩ tondũ Ngai agĩũka gũcokia riri wake kĩgongona-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ egũtheria, na gũtheria kwa Ngai nĩ mwaki na ũbiriti. Gũtheria kwa Ngai nĩ kĩguũ na ikuũ itarĩ gĩtigithĩrio. Andũ nĩ megũthikananga na mbĩrĩra nĩ ikũihũra. Andũ nĩ megũthikananga na mocarĩ nĩ ikũihũra. Simba nĩ ikũiganĩrĩrwo hĩba na hĩba, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano. Tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ, no ihoi wa mĩhianano nĩ wagacĩrire mũno, no gĩtongia andũ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra
nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano na ũitangi wa thakame. Ngai witũ aromũruta thĩinĩ wacio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia gĩtanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa, mũkagũra matanda ma goro mũno, macuka mũkagũra maramacithania na gĩtanda, mũkegangara kũu tondũ nĩ muonete tũrimũ twa kũmũrutĩra magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Mũkarĩa icaũ ciumĩte icegũ-inĩ, mũkarĩa mbũri ciumĩte icegũ-inĩ. No Ngai ũyũ nĩ aroka, ũguo mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, na mũndũ ũkorete hatĩka-inĩ ya kũruta magongona maya nĩ abatiĩ nĩ gwĩthara, tondũ etharoke mũgambo-inĩ wa Ngai na oke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũmũthana na nĩ ekũmũhonokia, o ta ũguo arahonokirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Atĩ marĩrĩ manyu marĩa mũkomagĩra magemetio na mĩguongo, no nĩgetha ũrĩrĩ ũyũ ũgemio na mĩguongo, nĩgetha ũrĩrĩ ũgũrĩrwo macuka ma goro, ririkana nĩ mũthuri wa mũndũ ũhenetie, ũkamwĩra athiĩ akũrehere ndegwa ya 500,000, ũkamwĩra athiĩ akũrehere ndegwa ya mirioni, nĩgetha atigie hanini akunũrwo atuĩke mũndũ mũgoka na mũragũri. Gũtiramakania, ĩyo mĩguongo Ngai nĩ aroka kũmiunanga, itanda icio Ngai nĩ aroka gũciharagania. Kwĩ hĩndĩ mũkũgeria kũũria no wĩnja nyume, no hinya wa Ngai wa igũrũ nĩ ũkuonekana, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Atĩ magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ, ona icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ngwĩciria hau nĩ wanyita. Wakorwo wĩna gĩcaũ neanĩte, wakorwo wĩna maũndũ wĩkĩte, we nĩ ũgũkĩmenya. No kerwo atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria kamũrĩri ga gatano nĩho ngwendaga tũkinye. O arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtigĩro cia kũnyihia mũthenya. Nyĩmbo iria andũ aya mainaga nĩ nyĩmbo ciĩthithi, nĩ nyĩmbo cia ũrathoni. Ũrutani ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ ũrutani ũhana wa iheti, ũrĩa Jesu Kristo augire mũtigathikagĩrĩrie ng'ano cia iheti, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩregete ciugo cia ũrathoni. Ũguo andũ aya kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nyĩmbo iria mainaga nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, ti nyĩmbo cia ibuku-inĩ rĩa Ngai, nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia secular, nyĩmbo cia maũndũ matiganĩte na maũndũ methithi mũno. Na andũ aya makaina nyĩmbo icio, Ngai witũ arotũteithia mũno, na ikoragwo ci cia kũnyihia mũthenya. Metereire andũ marehe ng'ombe ciume icegũ-inĩ, metereire andũ marehe mbũri ciume icegũ-inĩ, metereire icaũ na metereire magongona manyu. Kũrĩ makageria gwetha ciringi kwao mĩciĩ maciage. Waririkana mbeca iria warutire, waririkana magongona marĩa warutire, ũkaigua ta ũngĩũraga. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke maũndũ mega. Atĩ arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtuĩro cia kũnyihia mũthenya, makĩinagia inanda cia mũgeto, na magetumithĩria inanda cia kũinaga nacio ta Daudi, ũguo ti Daudi, nĩ inanda maretumithĩria cia kũinaga nacio ta Daudi, na makoiga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũtoria, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa rũgoci. Ona ithuĩ tũgocaga o Ngai. Atĩ niĩ rĩu ndatĩ kwĩ introduce koiga ndĩ mũthuri mũkristiano, ndĩ mũthuri mũgĩkũyũ mũkristiano, niĩ ndĩ mũkristiano, ndigũtukania culture na ndikũbatara kwenderio arĩ akwa nĩwe, nĩ niĩ ngwĩyenderia. Ndikũbatara gũtarĩrwo ciana ciakwa nĩwe cia ihĩ, reke ndĩciĩtarĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiremetwo, na ũũgĩ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko magathiĩ makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mainaga nyĩmbo icio ngwĩciria nĩ wakĩnyita ta Daudi. Makoiga atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria harĩa ngwendaga, arĩa manyuaga ndibei na citĩrĩra na makehakaga maguta mega mũno, no rĩrĩ matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ona thoni matirĩ na matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra na arotwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria rĩu tũrorete kũingĩra maandĩko-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21 harĩa kamũra-inĩ ka 19. Ĩyo Amosi yuma o ya kũhĩtũkĩra nĩgetha kiugo kĩu gĩkĩrwo hinya, tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa makĩarĩtie maũndũ macio. Nake Daudi agĩcoka akĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova.
mundu wetwo Muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi, na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova, ati nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova, agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi, one muthamaki akiwathikira. Nake Daudi akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova, akiambata. No turatigiriire Daudi ni ehaririria muno na ni ehariririo muno uhoro wa kurutira Jehova Ngai igongona, magongona maria marutagirwo Ngai, magongona maria marutagirwo Jesu Kristo. Gutire igongona rikirite igongona ria thakame, gutire igongona rikirite ta igongona ria kurutira kigongona-ini kia Ngai, na ta igongona rirutagirwo makanitha-ini. Magongona maitu nitubatie ni kumataukwo nigetha akorwo ni kanitha-ini andu matue magongona ma kanitha-ini, maamue magongona ma kanitha-ini. Oko ni magongona ma mutitu, andu maamue magongona ma mutitu, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Mundu gwitwo Muthamaki Daudi agikiambata tondu ni athikiriirie kanua ka mundu wa Ngai wetagwo Gadi, akiambata agithie akihaririria muno uhoro wa kuruta igongona, na agithikiriria Gadi na matu make meri, na agiathikira Gadi ni tondu Gadi aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai. Muthinjiri Ngai wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aragia arugamirire arugamite ithenya-ini ria Ngai, no acio angi maragia marugamite ithenya-ini ria daimono, tondu hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, tondu hinya wa Ngai witu ni muingi, hinya na uhotani wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Uguo ni tukwaria mugambo wa Ngai urugame ithenya-ini ria Ngai, na Ngai atiiwo na agocwo ni tondu wa maundu maria andu aya mekuigua na mamathikire. Aria mekuohorwo na aria mekwenda kwiohora ni mekwiohora, aria mekuohoka ni mekuohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ndiretikia Ngai witu ni mutugi. Danieli mundu wetwo Daudi ni athika na agithikiriria uria Gadi aritie thiini wa ritwa ria Jehova. Nake Orinani o hindi iyo mundu gwitwo Daudi akinya, ati nake Orinani akihugura na thutha akiona muraika ucio na ariu ake ana aria mari hamwe nake makihitha. Mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akihugura na thutha akiona muraika wa Ngai, akiona muraika ucio na akiona muraika ucio arugamite hakuhi nake, na makimuona hamwe na ariu ake ona aria mari hamwe nake, na mamuona-ri kiugo kia Ngai kiroiga makihitha. No riri Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano. Muraika wa Ngai agikorwo ni akinya haria Ngai witu amurite Daudi nigetha amurutire igongona. Muraika uyu wa Ngai akionwo ni nginya mundu uyu wetagwo Orinani. Mundu uyu wa Ngai akimuona hamwe na ihe ciake, ona iretu ake aria mari hau makimuona. No mundu gwitwo Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano, uguo ari kihuhiro-ini kia ngano, uguo no wira wake atwarithagia na mbere, uguo no wira wake arutaga, uguo no kwibanga ebangaga, uguo no wira arutagira Ngai, na no wira arutagira nyumba yake, na no wira arutagira mugunda wake. Maandiko makoiga atiriri ati Orinani agithie na mbere na kuhuha ngano, ariu ake ana aria mari hamwe nake riria monire muraika ucio wa Ngai onao makihitha, ni tondu matingiatoririe riri ucio wa Ngai, matingiatoririe hinya ucio wa Ngai. No riri Orinani wi agithie na mbere na kuhuha ngano, nathie na mbere na kuhuha ngano, kiugo kia Ngai kiroiga athie na mbere na kuhuha ngano, aria ciake mehitha. Daudi nake agikuhiriria hari mundu wetagwo Orinani. Reke tuingire nawe kamuraini ga 21 nigetha tuigue Daudi uria ekwaraniria na mundu uyu wetagwo Orinani. Tondu riu Daudi ni thagathagika wega, ni aherire
nĩoimbũrire nĩahereire andũ a bũrũri wake, nĩerire Ngai anine nyũmba ya ithe, nĩerire Ngai nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ, nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu. Githĩ ti niĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana ta mbũri ciũrĩte, andũ aya nĩ gũturura matururĩte, makahana ta ng'ondu ciũrĩte. Akĩaria mĩgambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai, na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora. Ona okorwo arũme 70 nĩmoragĩtwo nĩ mũrimũ, arĩa mangĩcomora hiũ njora, na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, ũguo nĩ kuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane, acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli. Tiga rĩu COVID-19 kwatuĩkĩra nina andũ a 65, andũ a Daudi na Isiraeli maninagwo andũ arĩa mangĩcomora hiũ njora. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ, ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na thita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ Daudi akuhĩrĩria Orinani rĩ, Orinani agĩcũthĩrĩria akĩona Daudi. Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani, na mũkuhĩrĩria rĩ, Orinani nake akĩinamũka akĩona mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi, na nĩ kũmakamakire tondũ Daudi nĩ mũthamaki, na rĩu nĩarũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mũjebuthi. Na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra, rĩu ũyũ nĩ Orinani, agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ thĩ. Nake Orinani akĩnyihĩria Daudi tondũ Daudi arĩ mũthamaki, na gũkorwo nĩ ahĩtĩirie Ngai, Ngai ndoragĩte Daudi, na maguta make matiacoketio harĩa macokagio, na Ngai ndetĩtie maguta make marĩa aitĩrĩirie Daudi. Ũguo ũthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere, no harĩa hakinyaga mũndũ agakĩhĩngĩcwo nĩ ndaimono, ta ũrĩa wanahĩngĩcwo we, na ta ũrĩa naniĩ ndanahĩngĩcwo, na ta ũrĩa ona mũndũ ũrĩa ũngĩ anakĩhĩngĩcwo. No Ngai nĩ egũtũteithia. Orinani rĩrĩa akuhĩrĩirie Daudi, akiuma harĩa arĩ agĩkuhĩrĩria Daudi, agĩthiĩ agĩturumithio ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra Daudi na akĩmwĩnyihĩria. Maandĩko makoiga atĩa? Na kamũra-inĩ ga 22, nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩrĩ, Daudi nĩambĩrĩria communication, he handũ haha akĩambĩrĩria kũmũhoya. Korwo nĩ athamaki a mahinda maya, hakuhonekana nĩ hatheru, hakuhonekana nĩ hega kũrutĩra Jehova Ngai igongona, nĩ kũingatwo na kũhũrwo. Na kĩo gĩtũmaga muona rĩngĩ na rĩngĩ area fulani ĩngĩbatarania gũkorwo nĩ ndamu kũrakwo. Andũ arĩa me area ĩyo ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca iria thirikari ĩrutĩte, tondũ wa ũkora na nĩ tondũ wa ũici na nĩ tondũ wa ũkoroku. Ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca cia ithamĩrio, tondũ no kũrĩ andũ marenda kũhithania. Na angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ nĩ irĩagwo Kenya rĩ, angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ ta rĩu nĩ irarĩirwo nyingĩ, nĩ irahũthĩkire nyingĩ mũno, mũrimũ nĩ ũrĩte mbeca nyingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ, nĩ ũrarĩire hakuhĩ rĩu mirioni 40. Tũtiramenya ningĩ mweri ũyũ kũrĩa cigana, na tũtiramenya ningĩ mweri ũcio ũngĩ COVID-19 kũrĩa cigana, tũtiramaka. No ningĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ angĩkorwo harĩ maũndũ mahithanĩtio, Ngai nĩ aroka kũmũimbũria, na kũmũimbũria na gũcokia mathĩna macio kwanyu mĩciĩ. Ngai witũ arogũteithia na gũthare ume ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩnyihĩria mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, akĩmwĩra nĩ ndagũthaitha na wĩtĩkĩre ũhe handũ haha, nĩgetha rĩrĩ ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ, Orinani Mũjebuthi tokorwo nĩ kũingatwo angĩaingatirwo, tokorwo nĩ kũhorwo angĩahũrirwo, tokorwo mbeca ona ingĩoimire moko-inĩ ma thirikari ya mahinda macio citingĩamũkinyĩire, nĩ tondũ wa tũrĩa nĩme, na nĩ tondũ wa andũ arĩa makorwo magĩitĩra mbeca cia thĩni mata. Ihinda nĩ rĩrĩkinya kĩrumi kĩu mũrĩte gĩa thĩni kĩmũrĩe. Ihinda nĩ rĩrĩkinya maithori macio mũrĩte matuĩke ũrogi kũrĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya thĩna ũcio mwĩhumbĩte nguo icio itembũkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩruo na thĩni yake, Ngai ũyũ nĩ arĩruo na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, na thĩni aya nĩ manyaririrwo mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũnyaririrwo mũno, no Ngai nĩ egũka na egocithie neke maũndũ motugi na maũndũ manene ma gũtũma atĩo. Atĩ Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Orinani atĩa, nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, he handũ haha kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano, nĩ ahoya njakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na akiuga ũrĩa arenda gwĩka, njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, tondũ ndarũthĩrĩria handũ haha
Daudi akiona ni hatheru, Daudi akiona ni hega, na Daudi akiona handu hau hararugama muraika wa Ngai no nginya akorwo ni hatheru, ati njakire Jehova Ngai kigongona ho na ni kugura ngugura hariwe o ta uria thogora waho wothe utariĩ, na akiaria uhoro wa kugura handu hau uria thogora utariĩ. Nikio gitumaga wone andu aria migunda yao ibataranagia moko-ini ma thirikari, tona thirikari ingibatara kuria uri thirikari nditunyanaga mbeca cia migunda iyo, thirikari nditunyaga athĩni mbeca icio, thirikari ni ikoragwo irekereirie mbeca icio wega muno, ona to gukorwo hihi ndiũĩ wega na ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, to gukorwo ni ikoragwo ciĩna nginya kĩrũrĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri kana mũnyinyi wa bũrũri, no aria marekerio mbeca icio na macainirwo mbeca icio macirutaga circus, cirutetwo kũrĩa ciĩ ngiri ĩmwe cigikinya kuri wa ikoragwo cirigana ria 55 na gatarirwo mathendi hau 10.35 cents na kina maundu ta macio, tondu ni marageria kuingeria mathabu matariho. No thirikari ikoragwo yui twarihire muthuri muna milioni 3 eka ĩmwe, twarihire muthuri muna milioni 3 eka ĩmwe, no igikinya wabici nigetha urihwo cigakorwo irutarutĩtwo anga igoti, anga cifo, angao borithi ikirangira mugunda ucio kiirigwo ugethererwo maundu mbeca iria igukinyirira gukinyira mbeca gutari. Ngai arathime thirikari itu ni tondu nditunyanaga, no aria mehokagirwo wira nio matunyanaga. Ngai murathime muno na mwike wega, thiĩ na mbere na gutunyana na muthie na mbere na kuria indo cia thĩni. Ngai witu ni aroka na tondu mutiragwo makanitha-ini kuria muthiaga, Ngai ni aroka kurihiria athĩni ake, na Ngai ni aroka kunyarara thuti icio mwihumbaga cire cia kirumi, ni aroka kwagithia kiene macati maya mwikiraga magoro, ona ta ici mwikiraga cia goro na mukamacithania wega muno, no ni muthĩni ukaire handu nigetha ta iyo wihumbe, ni muthĩni urĩrire handu nigetha cati iyo wihumbe. Wehumba nguo iyo ukehumba kirumi, uguo ndukona thayu. Waria kanyama mbeca-ini icio ukaria kirumi ugakihingira nda-ini yaku, na tondu ukire muciari urugari ucio gakinyira ciana ciaku ona cio gacigwatia mangu, no hau tiho tukiri. Ngai witu arotuteithia muno. Daudi agithaithana hari mundu wetagwo Orinani Mũjebusi, na akiuga ni ekwenda kugura handu hau na akire Jehova kigongona ho, na akiuga ni kugura ekugura o ta uria thogora waho wothe utari, uguo ndarenda kuheo. Na nikio ndoiga athamaki ti atunyani, no aria mari thi wa athamaki ni matunyanaga, ni methagirira tucira turia tungiria mbeca icio. Na nikio koraga ringi quotation gakombe gaka no ukore kuria nduka-ini iria tuguraga wina magaka koimaga 160, no gagikinya wabici ino ya bishop karoima 880 na thendi 35, tondu ni kurageria gwethererwo kuria mbeca ici kurirwo na kuria ikoingiririo. No Ngai witu ni atuteithie na tuohore roho-ini wa tamaa uiganwo ni mucara waku, na waga kuiganwo ni mucara waku ni ukuiganwo ni ithanduku na tiri, tondu mwene wira ni murakaru, mwene githaka ni murakaru, ni uici uria uri kuo bururi-ini, ni uhoi wa mihianano uria uri kuo bururi-ini, ni maheni maria marugamite thiini wa bururi-ini iyo. Ugakora thimu ino ikigurwo ya wabici ni tuwi wega yumaga 20,000 ino ni ya 20,000 kana ni ya 10,000 kana ni ya 5,000, no rithiti igikinya haria mucoro uria wi hau thimu ino ni ya 1.5 na thendi 85. Gutire na thina ni gucora uracora, ni rikinya ugura cati na mbeca icio cia gucora wihumbe kirumi, na nikiri kugia uri kwira njira ugithie na barabara waga kugaruruka na waga gucokia kiri urite. Mundu ugwitwo Sakayo ona mutiri mwakiiya gwikira Sakayo, no Sakayo wahonokire ihonoka riega na riiganu. Sakayo wahonokire eririirie kuona Jesu Kristo, na mitugo ĩrĩa arutire akiruta mitugo ta ya kĩhĩ ya kuhaica mũtĩ igũrũ ni tondu wa kunyiha, akiona ndikuigana guturia maru ni tondu wa ukuhĩ wakwa, nguruta mitugo ta ya mwana no getha tunyone mundu uyu uratura imetwo thutha ni andu aingi, uratura hingurite andu maitho, uyu urahonania na urohorana, nake mbata haria mũtĩ igũrũ akĩhaica mũtĩ ndirikana kana arutire iratu, tondu anga ũngĩhaica mũtĩ na iratu mandiko hau ni nguthoma ni ngumenya na korwo hihi ni ugithomete ukindeithĩrĩrie, tutikoragwo tuithiranĩtie guothe, no roho wa Ngai ndimenya kana arutire iratu akĩhaica mũtĩ kana haicire nacio.
na korwo haicire nacio ni hari no rutani waguo akorwo haicire na kira okorwo ni arutire kiratu no hari no rutani wa undu ucio kiugo kia Ngai kiugaga riria Jesu athire kurianira na mundu uyu gwitwo Sakayo akinya mutu-ini amwira haruruke na agiathika na agitikira kuharuruka Jesu akiingiria uhonokio thiini wa mucii-ini wa Sakayo na Jesu akiuga onei kuhonokania ni gukinyite guku muthenya wa umuthi tondu nake Sakayo ni etikirire kumbura akiuga nie ni ndunyanite muno nuthu ya indo ciakwa ni nguhia thini na mundu ria ndanatunya milioni yake ngumuriha maita 3 kana maita 4 woi Kenya Ngai no atuiguireire tha ni tuhonoke na indo iria tuhaite mabengi cikareo mabengi no tugage tu Jesu ni mwathani na twathie kanitha turutirwo magongona ma maguta na maria mangi tondu hindi yo githie kurutirwo igongona ni ndoragia bahasa hanini kuri muthinjiri Ngai tutigutegemera indo cia guthira tugutegemera indo cia Ngai Ngai ria twitikitie gakurekeria indo cia kuruta wira wake wacha hiyo kazi ikae na wira ucio ukurutwo uria Ngai arenda maandiko makoiga atiriri Daudi akiuga ningwakira Jehova Ngai kigongona na ninguriha thogora wa handu hau uria uigana na uria wothe utari Ngai witũ arotuteithia muno na maandiko makoiga atiriri ati nigetha aharihire thogora nigetha muthiro uyu ugiriririo utige kunina andu araruta igongona riri niki nigetha andu a bururi wake matige kuninwo nigetha andu a bururi wake matige gukua nigetha andu a bururi wake matige kunyitwo ni mirimu na mumituko akiuga ni ngurihira thogora handu haha akiuga ni ngurihira thogora handu haha nigetha ndutire Jehova Ngai igongona nigetha muthiro uyu ugiriririo utige kunina andu tondu ni wambiriirie kunina njamba ni wambiriirie kunina nake ni wambiriirie kunina atumia ni wambiriirie kunina ciana nyinyi no muthamaki wa bururi agikuwa murigo ucio akiwigira ciande ciake akimenya ni ngutungata Ngai wa iguru na ni ngwika undu wa gutuma Ngai uyu atiiwo nigetha aringwo ni tha nigetha Ngai uyu hinya wake wonekane murimu uyu weherio utige kunina andu murimu uyu ugiriririo utige kunina andu muthamaki akiamua kuruta igongona ria kugiririria thina uria wari bururi-ini ucio muthamaki akiamua kuruta igongona riruo na ariheire haria ararutira igongona na haha niho nduaga ni micii iria tuheagwo ya makanitha ukoraga ni kuri makanitha mendete kuheo migunda muno na magetanio na aria maheana ugakora ndaheana mugunda wa kanitha no mugunda ucio ndungitwo ritwa ria kanitha ugwitwo Bishop John Githiri Memorial Church Ngai witũ arotuteithia muno mwanake wakwa kaheana mugunda wa kanitha ukaigwa wetwo John Kuria Memorial Church tondu ni ndirenda gwitanio na handu hau ni ndirenda ritwa riakwa ritureho na handu ha ritwa ria Ngai ritureho ritwa riakwa rigaturaho naguo ugoci ukaga gucokerera mwene indo ukaga gucokerera mwene hinya nigetha wiyotiwo nake Ngai handu ha gukurathima agokaga kuruma hamwe na ruciaro rwaku ukoragia thina uyu wanyumire ku na ni ndaheanite mugunda muna thina uyu wanyumire ku na ni ndakire kanitha muna ni tondu ni urenda handu hau hetanio nawe Daudi uririkane Orinani Mujebusi mugunda ucio ni wake akiuga ni ekurihira thogora uguo makanitha ni mathie marihire migunda thogora nigetha mukiruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamukirika ni Ngai ni tutigai kwenda indo cia kuheo atungatiri tutigai kwenda indo cia tuhu nicio itumite twendio rigithathi na nicio itumite twendie kiugo kia Ngai mbeca nicio itumite kiugo kia Ngai kiagirwo kiene uguo mundu okaheana ni aheana na akire ni atige kwenda kumenyeka niwe uheanire gikombe ni atige kumenyeka niwe uheanire kindu kina ni atige kumenyeka heana no kire mutungatiri angikenda kugweta gikuhoera ni agakuhoera no Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega motugi mundu gwitwo Orinani akiigua ihoya ria Daudi maandiko maroiga atia nake Orinani agikira Daudi atiri riu ino ni conversation ya mwene mugunda na muthamaki kioe mwathi wakwa muthamaki uyu akimwira atiriri oya kioe mugunda uyu mwathi wakwa we muthamaki uyu mundu uyu akisarenda mugunda uyu kuri muthamaki weke o ta uria ukuona kwagiriire he uyu nake ni mundu mwega ndari na bara na githaka giki ona ndari na uru nakio
na ngimwira wike o ta uria ukuona ni kwagiriire na agithie na mbere na kuruta ni aruta mugunda ni aneana mugunda wake na ni ausarenda akiuga agithie na mbere akiuga atiriri kamuraini kau 23B ninge ona cio ng'ombe cia mahaki ma njino ona minyamo iria ihuraga ngano ituike ngu ona ngano ya gutwika igongona ria muturi yathie na mbere icio ciothe ndakuhe uyu nake ni kuheana araheana mwathani arogocwo muno umuthi ungiigwe ni waheo indo ici ciothe ungioiga Ngai ni ucoketie mahoya makwa na ndakwira nie ni guthaithana kuria thaithanite ni kuiguo njiguitwo ni Ngai ni kuonekanirwo nyonekanirwo ni Ngai nikio ndaheo mugunda na ndaheo indo cia gwaka ndaheo mahiga ndaheo miti ya kugita ndaheo mbao cia kuhura cata ndaheo thimiti uheirwo indo ciothe na ni Ngai urathie kurutira igongona Ngai witu ni atuteithie mundu uyu gwitwo Orinani Mujabuzi akiuga githaka ni ndanengerana miti iyo ni ndanengerana ng'ombe ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mutu uyu muhinyu wa ngano ona cio Daudi ni ndakuhe nimekupatia kila kitu. Daudi akimuthikiriria umuthi utunginyita na moko twina aria tugitungataga nao tuge ni tuonete mwathani ninyonete mwathani ninyonete mwathani ninyonete hinya wake ninyonete mwathani ninyonete gikasiana ninyonete na riu no muno ni kwaya ciothe na twaina riu ni tondu wa gikeno kiria kingigikorwo kuo riu Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega. Orinani Mujabuzi akiuga nginya igongona riu ria mutu icio ciothe ni ndakuhe igongona riu ria ngano igongona riu ria ngu minyamu iwe huraga ngano yothe muthamaki ni ndakuhe. Ngai witu arotuteithia na aratuhotanira ni tondu indo ici twanaheo no igatwika magerio na nikio ringi ona twathie makanitha-ini twagukorwo turutaga magongona makaga kuiguika ni tondu haria turutagira Ngai kigongona na haria twakire altar ya Ngai ni kuheo twaheirwo tutiahariheire thogora. Ni wega kurihira kanitha wa Ngai thogora, ni wega kurihira kigongona kia Ngai thogora, ni wega gwitikira gukuwa murigo ta muthinjiri Ngai o ta uguo muthamaki Daudi akuire murigo wa bururi wake akimenya ndikwenda indo cia tuhu, ndikwenda indo cia kuheo, ndikwenda indo cigacoka cirehe thina thutha-ini na kurehe twatho tuingi. No akimenya ni no nginya mundu wega tondu guka witu ni uraheanire mugunda uyu na gutiri kindu mararutirio na teni. No nginya uthurwo chairman wa kanitha tondu baba wanyu ni uraheanire mugunda. No nginya ukorwo ni we urainithia kwaya na ndui kuina uinaga tari kwari uraria. No ni uragia andu a kanitha wa Ngai tondu mugunda ucio wandikitwo ritwa ria guka wanyu. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega. Angi makaheana nigetha mathurwo chairman na angi makaheana nigetha mathurwo atungatiri na
ti oru kwirireria wira uyu wa Ngai tondu niguo mandiko maroiga no uraheana mugunda uyu nyitete uraheana mugunda uyu nigetha wikirwo ndu fulani na nigetha uririkanwo Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na wathinjiri Ngai metikire kuriha thogora tondu kindu ugurite mundu ndangigucirithiria kindu uriheire thogora ona ugitungata Ngai wa matuini ni uiguaga ukenete ni tondu wa thogora uria urihite wa handu hau kindu uriheire thogora gutiri mundu ungiuma na kuu oke go control kindu kiu na ni thogora kiriheirwo ningenaga ni makanitha maria maguraga migunda ningenaga ni atungatiri aria mehinyanagiriria muno ona kaba meke harambe 10 no mundu atigire ni agura handu hagwakira Ngai kigongona gukira uria wendete kuheyo na gukira aria mendete kuheyo tondu Daudi ni aregirio ni muthamaki Daudi akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici no Orinani Mujebusi ni erutanirie muno kuheana indo ciothe nigetha Ngai arutirwo magongona na ririkana tu igongona-ini nigetha tutaukwo ni magongona mariku tubatie kuruta ni magongona ma Ngai riku tubatie kurumirira okorwo ni igongona ria Jesu Kristo muru wa Ngai turirumirire okorwo ni igongona ria Karidei turirumirire okorwo ni magongona ma Ahumenayo tumarumirire akorwo ni magongona ma Ng'ongo na Ng'ongo tumarumirire tutigane na magongona ma Jesu Kristo no akorwo ni ma Jesu Kristo muru wa Ngai tumarumirire na twathirwo ni guoya na tuthirwo ni urimu turumirire magongona ma Ngai mutura muoyo Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega mundu gwitwo Daudi agicokeria mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi amwira atia akimwira atiriri nake muthamaki Daudi agikira Orinani atiri aca ti uguo mwathani arogocwo muno we Orinani ni woka muno ohe mutu wa ngano mutu muhinyu wa gucina Jehova kigongona ohe miti iria ya kuhura ngano ohe kiwanja kana mugunda wa gwakira Jehova Ngai kigongona minya mweno ya ngano ohe ti uguo Orinani mwathani arogocwo muno Ngai itoro tuteithia muno Ngai itoro tuteithia na twike maundu mega nake muthamaki Daudi agikira Orinani atiri aca ti uguo hathiaga Ngai itu atuhe roho wa ugi na atuhe roho wa umenyo we mutungatiri wi hari uri ureka harambe ya kanitha nigetha ugure kiwanja twite tumenyage ni wanogire waraire ugithio tuko na muthenya gwitageni guthaitha andu moke maguthaitire na nigetha magure mugunda wa gwaka kigongona kabocio ni uriheire thogora wakurwo ni toro hamwe na nyumba yaku wakurwo ni toro hamwe na family yaku wakwaga thayo wa gucokaniriria andu ukamera ukai murehe indo cia Ngai tondu ni gwitio metagi indo ciko ti ciao harambe itikoragwo ci njuru no korwo ithue kanitha witu tutigikaga andu itu ni maheanaga uria maheanaga indo ici itikoragwo ci njuru tondu ni twiritwo tumetie uguo riria wakora mundu wa mwira nengera mbeca kana unengere 1,000 ni twatuganira 1,000 tondu kanitha witu ni uragura mugunda neana mbeca icio ihenya tondu na Israeli ni gwetio metagia indo icio na macitwaraga maguru-ini ma Musa ikaingiha ona gukira uria Musa ekwendaga ciatwaragwo maguru-ini ma Paulo na nikio kuona Anania mendagia githaka kiao magatwara mbeca icio kuri Petro nigetha irute wira wa Ngai ona tiga ni ukora Anania ari naguo niwe mundu wa mbere kwendia githaka nigetha gitwike gia kuruta wira wa Ngai tondu ni monaga arutwo ni makundereirwo muno ni mbeca na gospel ni fataraga mbeca nyingi akiuga ni ekwendia githaka thiini wa tumuithano nendia githaka kiuga kiendia mbeca njega muno na noigite wona ndendia githaka giki giakwa mbeca ici ciothe ndikaga yona 10 ngacitwara maguru-ini ma Petro ngacitwara maguru-ini ma tumwo kana arutwo nigetha mathie makahunjie ngumo ya Jesu Kristo awe ndirie narua ongerera Ngai kindu maundu matengera Ngai ni turi thoma uhoro wa mwihitwa mihitwa ira tubatie ni kwihita na ira tutabatie ni kwihita mahoya tuhoyaga morimu na mahoya maria tutari hoyaga tondu na ni ndanekora hatika-ini ya kuhoya mahoya morimu no ugakoraga Ngai ni oka na ni wahoete mahoya morimu haria ugigathie kumakanja uhoro ucio ni ukoragwo uri muritu no mandiko maigaga riria mutoi mutiuragio no riu ni mumenyete na ni gwathwo murathwo mundu uyu gwitwo Anania githaka gikiendio no athi gutwara mbeca mbere ya atumo na mbere ya mundu wa Ngai ugwitwo Petro akigaya mbeca imwe nakio kiria giaciarirwo ni gikuo giake na kia mutumia family we githira nekiriganira iririkanagwo ona umuthi ikigerekanio na gwika uru
ikigerekanio na family iria ci maheni, ikigerekanio na family iria ciaga indo cia kanitha, tondu Anania agerekanagio na andu aria maiyaga sadaka, agerekanagio na andu aria maiyaga mihothi, agerekanagio na andu aria maiyaga indo cia kanitha, tondu indo icio ni erire Ngai, no agicoka agicigaya, na gikorwo wanaiya sadaka ucokie, tiga guthekia hau. Ngai witũ aroguteithia muno na gwike maundu mega. Angikorwo wanaehokerwo kindu ni mutungatiri kanitha-ini, ukagerera njira itari njega, cokia indo icio, tondu ni igukuninira ruciaro rwaku, ni igukuninira nyumba yaku, nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana, utorie nyumba yaku na thina, na gutire kindu kirinyitaga moko, urirutagwo wira wa tuhu. Mutungatiri wanakaithio ni mundu, mere macokie na marehio mahoere no marekere, no mere moimagare na mathii uhoro. Anania aringithanĩtio na andũ acio maiyaga sadaka, ti hĩndĩ yambĩrĩria kũiywo, yambĩrĩirie tene. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũthamaki Daudi akĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ, ta thikĩrĩria mũgambo wa mũthamaki, wĩna roho wa Ngai. Mũthamaki ũgarũrũkire, mũthamaki ũtarenda kũninithia rũrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ, nĩ ũndũ ta thikĩrĩria kiugo kĩa mũndũ ũhĩgĩrĩire, na harĩa ũmenye nĩ ekwĩrĩtwo ecirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gadi, nĩ ekwĩrĩtwo ahũthĩre hakiri wega, ahũthĩre ũgĩ wa Ngai, ahũthĩre ũgĩ wa ũthamaki, nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ nditũ. Akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ, nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Tareke twambe tũkinyie hau. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku Orinani ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Andũ angĩ manathiĩ kũruta igongona na mbeca cia kũiya, na haha nĩho bũrũri witũ ũrakinyĩte na Ngai nĩ mũrakaru. Mbeca ikaiywo kaunti-inĩ, mbeca ikaiywo government-inĩ, andũ magathiĩ makegangara nacio makanitha-inĩ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ makanitha marĩa marũgamire na makiuga enough is enough, nĩ twarega, na andũ makĩaria ũru mũno, makiuria kũngĩmenyekana atĩa mbeca cia kũiywo na itarĩ cia kũiywo. Kũngĩkinyanĩra thirikari nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, kambuni nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, nĩ kwagĩrĩire nĩ kũmenyekana ona mũigana waku wa kũheana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana atĩa. Ta rĩu kũngĩgĩa mũndũ kanitha-inĩ oke arute taithi ya 2,000 tondũ aheagwo ciringi 20,000, arute 2,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndĩretĩkia ona hothete mbeca nyingĩ mũno o Sunday ciumia icio 4 nigetha anyite 20,000 egũkorwo akĩhotha rĩngĩ ciringi 100 kana 150. Angĩũka njĩre Sunday rĩu ningĩ ĩno nĩ taithi ĩngĩ ndarehe ya ciringi 3,000 na ti mũcara wongereirwo, no nginya ũkorwo nĩ kũiya ũiyĩte na rĩthiti, no nginya akorwo nĩ kũiya ũiyĩte mũndũ kana ũgakĩhenia mũndũ kana ũkahũra mũndũ ngeta. Ningĩ Sunday nĩ ngĩũka na 5,000 nĩ batie nĩ kwĩyũria kĩũria, na nĩ kũrĩ mũirĩtu tuoririe kĩũria tũkĩmũcirithia mũno, ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wanenehire mũno, no Ngai agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra na njĩra ĩrĩa tũhotanĩire nayo. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mũcara waku rĩ watwĩrire nĩ 15,000, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri, nĩ kiumia kĩa mbere, nĩ waruta taithi ya ciringi 1,500. Sunday nĩ watwĩrire ningĩ no taithi ũkĩruta ciringi 2,500. Sunday ya gatatũ ũgĩũka ũkĩruta 40,000. Tũkĩmwĩra we menyera ndũgakorwo wĩna hinda na njenda, na noyo imĩrire na twacaire tũrĩ o ithwiki na mũtumia wakwa, no Ngai nĩ agĩtũhotanĩire. Ithuĩ nĩ tũragia mũndũ okorwo mũcara ũraheo wa 30,000, tiga kũndehera 30,000 wanu atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, tiga kũndehera mbeca ikĩrũkanĩte na iria kĩrĩkanĩro kĩarĩtie. Okorwo nĩ mĩhothi ya kwĩyendera, okorwo nĩ sadaka, icio nĩ irio ũrĩa ũkĩbangaga kũruta. No rĩrĩ mandĩko maroiga atĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 24 nĩgetha ũnyite. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ, nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku. Andũ angĩ nĩ kũiya maiyaga nigetha mathiĩ makeganithie makanitha-inĩ, nigetha matuĩke mabigi taitha makanitha-inĩ. Nĩ ũgũkorwo wĩ bigi taitha mũici, no ndũrĩ kĩrumi ũrathengia thĩinĩ wa mũciĩ waku, ndũrĩ kĩrathimo ũramũkĩra kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgũthiĩ ũkorwo wĩ gay, ũhũre ũmaraya wa gay, wone ona mbeca nyingĩ. Mbeca icio no ngĩthiĩ cirutĩre Jehova Ngai, ona nĩ ũkanĩtio nĩ kĩrĩkanĩro gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca ciĩ magigi. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩ gay, ndũgatinde ũkĩndũmĩra mbeca ciaku angĩkorwo ndũhonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na watũma itekũmenya
roho wa Ngai no ekuribiku mbeca icio thiini wa ritwa ria Jesu. Wakorwo wi hau na wi lesbian, tiga guthie kuruta magongona kanitha-ini, abothie witherie na uge ni lesbian na ni nguhonoka, ni ngwirira riu nigetha uthambio na utherio na thakame ya Jesu Kristo, ugicoka gwambata guthie kurutira Jehova Ngai igongona. Daudi no gutaratarite andu, no nigetha igongona riake ritikirike ambire gwitheria, ambire kwiyamura. Wakorwo ni kuragana uraganaga, tiga guthie gutwara gicunje gia 10, tiga guthie kuruta mbeca cia magongona, na ni nguhoera thinjiri Ngai aria Ngai athurite mahinda ma marigirio na akametiria hinya na akamekira hinya na roho wa ugi, makuranage, maheo roho wa gukurana wa kumenya andu aitu nginya mawira maria mararuta, nigetha tugateithia Ngai namo. Ngai ne tuteithia na hau ti honde, hau ni ndamenya ni hatungatiri na matingiuga amenio, no Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega, na ndiraria o uguo ndirio mutungatiri na batarite mbeca nyingi kanitha-ini. Ngai witu arotuteithia, no ni wega kwaria kiugo ria kiri, na kiuga ndingiruta kindu giaku, ndingioya kindu giaku ndutire Jehova Ngai gituike giake. Tiga kuoya indo ciene, tiga kuoya indo cia thirikari uthii ugake kanitha nacio nigetha wiganithie, tiga kuoya indo mbeca cia county nigetha uthii ukarute makanitha-ini nigetha wiganithie nigetha wituike wi ngumo. Tiga kuiya indo wabici-ini ukendia indo kana ukagura indo na bei ya goro nigetha sande wiganithie kanitha-ini nigetha utuike we niwe bigitaitha. Na ng'ania ni muonaga uria muruti, ni muonaga uria murathime, na mutiririkana kuria atiriri ni kuiyaga kana ni mucara wake. Na andu aria makirutaga biacara ri ni makoragwo marathimitwo na njira ya warie muno ni Ngai. Andu a biacara ni mathiaga rimwe makambatira na riria ringi magaikuruka, no mundu mwandike mucara wa thirikari ri ni tubatie ni kumenya maundu macio uria matariĩ kana makambuni-ini. Ngai twaro tuteithia na maundu macio no turi thoma ati ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ndingiruta igongona riu ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona kendirirutire. Daudi akirega na akirega akiuga ndingiruta ihaki ria njino itari kindu orona kendirirutire, ndingiruta igongona itari kindu ona kindiheire thogora, ndekwenda indo cia kuheo. Akiuga ni ekuriha githaka kiu, akiuga ni ekuriha indo icio nigetha igongona riake ritikirike, tondu ni arihire thogora. Andu aria manariha thogora wa kuruta magongona, angi ni mageragira ruo-ini, angi ni mageragirio thina-ini, ni mageragirio mwaki-ini ni daimono, tondu Saitani ndendaga gwitikia ati ni urutire igongona na rietikirika ni Ngai, na ndanona kamucumari gake ahocirie igongona-ini riu. Saitani ni kwagaga gwitikia riria waruta igongona ria thigino yaku rikamukirika ni Jehova Ngai, rikamukirika giti-ini gio thingu no theru, na igongona riri rikagia na impact, rikagia na utorania, rikagia na hinya muingi, wega wa Ngai ukoneka, no tugi wa Ngai ikoneka, nawe ugatungana na kigeranio gia Saitani gikuhairie haria murango-ini. No ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, tondu kigeranio kiu ni ukirugaga, kigeranio kiu ni uhitukaga, tondu ni Ngai urutire igongona, na ni Ngai utumire igongona riu rirutike na ritikirike. Daudi akiruta igongona ariheire thogora, na akira ari nani Mujebusi, aca ti uguo muru wa maitu, aca ti uguo my brother, ndingitikira kurutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe uhete, no ni ngwitikira gucirihira thogora nigetha igongona riakwa ritikirike. Wanaruta magongona na mbeca cia kuiya, wanaruta magongona na mbeca cia gutunyana, igongona riu ritiatikirikire, igongona riu ritiakinyiriire Ngai na mutarariko mwega. No igongona ria thigino yaku, igongona ria mbeca ritari cia kuiya ni rikinyagira Ngai. Magongona maria mararutwo mahinda maya ni muturario horo wamo. Ni kuri magongona mararutwo ithaka-ini, ni kuri magongona mararutwo micii-ini, na ni kuri magongona mararutwo makanitha-ini. Ni igongona ririku uraigua nirio ringitorania? Ni igongona ria Ngai iriku urenda kuruta? Ni urenda gutaukwo ni Ngai uria wikuo mahinda maya? Hinguria maitho maku ma kiroho na ma mwiri, wirothiririe uria maundu marathii na uria maundu mahana, umenye atiriri nie ngurutira Ngai wakwa igongona, ngutungatira Jehova Jire Ngai mutura muoyo uyu utacenjagia no tagarurukaga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 25, tondu Daudi ni akirikia kuga ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona ki ndirirutire. Tondu ucio Daudi akihe Orinani thahabu,
sekeli 600 igithimwo ona ni ahagurire goro ni undu wa handu hau akimuhe mbeca icio. Daudi akiruta mbeca akimuhe dhahabu ya sekeli 600 igithimwo ni undu wa handu hau endaga kurutira Jehova Ngai igongona akiharihira thogora. Maandiko makoiga ati thiini wa kamũraini ga 26 nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano na agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro. Haha ne ndenda uigue uhoro wa igongona umite iguru na undu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino. Ni thengio Ngai muthamaki wa thamaki tondu o haha Daudi akire Jehova Ngai kigongona ho agicoka akirutira ho mahaki ma njino magongona ma uiguano na Daudi akiruta magongona maya agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro direct atagereire kanwa-ini ka Gadi atagereire kanwa-ini ka munabii ona umwe. Ngai akiamukira igongona ria Daudi Ngai akiamukira igongona riri tondu riarutagirwo Ngai wa iguru. Igongona riri rikihonia bururi igongona riri rikinina murimu igongona riri rikieheria thina tondu riarutirwo ni muthamaki wiiguithanitie na Ngai riarutirwo ni muthamaki umiranirie ngoro na Ngai rirutitwo ni muthamaki wahehenjeka noiga nionete urimu wake nionete ukigu wake na rirutirwo ni muthamaki waririe na kanwa gakiera Ngai Mwathani Jehova andu aya tio matumanite gugataranwo nie ndiratumanite gugataranwo githe tinie ngikite undu uyu wa wihia githe tinie ngikite undu uyu wa urimu mundu uyu ririkana ni aherete maita 3 mundu uyu ririkana ni enyihitie maita 2 agaturumithio thio maita 2 agaturia maru maita 2 mugendi wa 3 Ngai akiigua guthaithana kwa mundu ugwitwo Daudi Ngai akiigua mukayo wa mundu ugwitwo Daudi no nake muraika uria onete haria ene ruhiu rwa njora egatagati-ini ga thi na iguru uririkane ndari kundu athiite nietereire igongona riri rigacire nigetha acokie ruhiu njora na rore kana igongona riri nirigwitikirika nigetha kuninanwo guthire nigetha thina uyu uthire. Muraika no etereire no riria Daudi arutire igongona riri Ngai maandiko maroiga atiriri kamũraini ga 26 ati nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano na agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro umite iguru nondu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino. Haha Gadi ni athengio haha nabii ni mathengio riu ni Ngai na muthamaki na tondu ngoro ino i moko-ini ma Ngai tondu ngoro ino i guoko-ini kwa Ngai na ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na nikio maandiko matwiraga thiini wa thimo 21 ati ngoro ya muthamaki i guoko-ini kwa Ngai amigariuraga o uria ekwenda ekaga nayo o uria ekwenda na niwe wathaga ngoro ino ya muthamaki. Igongona riri rigitikirwo Daudi amenyire ati igongona riri nirietikirwo ni tondu riri mwaki ni woimire iguru no kiambiriria gwakana no gicina igongona riu ria ihaki ria njino. Muthamaki agithaithana ti mwaki akirie ni mwaki woimire na iguru ugicina kigongona kiu ugicina igongona riu. Mwaki wa mahaki ma njino ukiuma gite-ini gia thamaki ukierekera kigongona kiria muthamaki ahandite. Riu haha ni gatagati-ini ka mundu ugwitwo Daudi na Ngai wake nigetha thaithanirire bururi wa Isiraeli na nigetha igongona riri ritikirike. Ti magongona maria mararutwo mari thithi magongona ma maheni ni igongona ria Ngai wa iguru rikuhutia Ngai uyu wonaga hitho-ini na nirio rigutuma thina uria uri bururi-ini uyu uthire nirio rigutuma king'uki kiria gitukorete githire gatagati-ini ka muthamaki na Ngai. Ni harabatara conversation njega ni harabatara ngwataniro njega nigetha igongona riria muthamaki angiruta ritikirike naguo thina uyu gitukorete utuike wa gutweherera thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. No gatagati-ini ka Gadi akiamba githengio onabii wothe ugithengio Daudi agitigwo Arauna agithengio hagitigwo riu ni igongona ria
handwo nĩ ihinda rĩa Daudi gũkaĩra Ngai nĩgetha etie mwaki ume igũrũ ũke ũcine kĩgongona. Noguo nĩguo gwaikarire. Tareke tũigue arĩkia kũruta igongona kũrĩa mũraika nake arĩ na ũrĩa Ngai atha mũraika. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ hagĩa na ngwatanĩro njega na nĩ hagĩa na ũndũ mwega wa gũtũma Ngai witũ agocwo na Ngai witũ atĩĩo na Ngai witũ akumio. Rĩu haha ona ti Daudi nĩ Jehova. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 27. Nake Jehova agĩgĩatha mũraika wake nake agĩcokia rũhiũ rwake njora. Amen. Ugai amen. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Daudi aruta, nĩ tondũ wa mũthiro weherio bũrũri-inĩ wake, Ngai agĩatha mũraika, nĩ Ngai wathire mũraika tondũ nowe wamũtũmĩte mũraika wake nake acokie rũhiũ rwake njora, agĩcokia rũhiũ njora. Mwathani arogocwo tondũ Jehova nĩ athana thĩna ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro, kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ agĩcoka kũrutagĩra igongona ho. Ndathamire handũ hau. Handũ harĩa ũraiguĩrwo nĩ Ngai ndũgathame ho. Handũ harĩa ũraringĩrwo kĩama nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Handũ harĩa ũraũrĩrwo mĩrigo mĩritũ nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Andũ aingĩ manakorwo makĩriũnga makanitha ũũ no magĩetha kũrĩa kwĩna anointing, no kũrĩa kũringĩrwo kĩama nĩ Ngai, kindĩria kuona weterere Ngai, kindĩria kuona weterere mũthamaki wa thamaki. Daudi akĩmenya ndikũriũnga, ona ndikũririkana kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Musa, ona ndikũririkana magongona marĩa marutagĩrwo magongona nĩ Elijah na andũ arĩa angĩ. Haha Jehova Ngai wakwa ndirikanĩra, haha Jehova Ngai wakwa nyambararĩria, haha mũrimũ ũyũ wathengerio nĩho ngũikara na nĩho ngũkindĩria na nĩho ndĩrĩrutagĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Harĩa kĩama kĩonekanĩra, akorwo nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, ndũkae gũthama na ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Tua matua ma gũtungata kĩgongona kĩmwe, tiga kuga Ngai nĩ ũmwe, niĩ ndigũtukania. Ngai ũgitĩre andũ arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa makwendete Mwathani ũmagitĩre na ũmahotanĩre, na arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai maririkane no meke maũndũ mega, arĩa manyitagĩrĩra magĩcokagia marĩ na ruo nĩ tondũ wa ngero managerwo. Mwathani tũtigithũkanie nao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, harũrũkia hinya waku na nĩgetha wĩgocithie. Atĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeirie ũhoro kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ agĩcoka kũrutagĩra Jehova magongona ho. Ũguo ndathamire, agĩkindĩria ho, akĩonera hinya wa Ngai ho. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 29 nĩgetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova, kweli nĩ ndamũgwetera, nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kĩrĩa Musa athondekeire werũ-inĩ, ona kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino ciarĩ itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũũgĩru kũu Gibeoni. Hĩndĩ ĩyo igongona icio ciarĩ okuo, no Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro. Daudi ndaigana gũthiĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gibeoni hĩndĩ ĩyo, no haririkanĩirwo nĩ Ngai akĩhamũra na akĩhatiwa hake hagũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Ũguo Daudi arĩ na matua ma mũndũrũme, ndahana tawe. Wathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ waga kuona ũrĩa ũrenda ũgathama, ningĩ rũciũ waga kuona ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgathama. Ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Ti kanitha wĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Na tungatĩri nĩ mũkwendwo mwĩmenye na mwĩtaũkwo. Waigua mũndũ athomete kanitha 4 na yaku nĩyo ya 5 nayo mũingate tondũ ndangĩiganĩra, tiwe wĩna, ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩ mũndũ ũcio wĩna thĩna. Daudi akĩgĩa na gũkindĩria na akĩgĩa na gweterera na akiuga haha nĩho ndĩrĩũkaga kũrutĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Ngai witũ aroheirwo goci. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 30, no rĩrĩ Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai. Ndathire nĩgũkorwo nĩetigagĩra rũhiũ rwa Jehova rwa mũraika wa Jehova. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau kamũra-inĩ ga 22 tũkarĩkia na rĩtwa Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi nĩrĩetĩkĩrĩkire na njĩra ya Ngai gũ confirm ũrĩa mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkũrutwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai, kana magongona marĩa tũkũruta tũrĩ athĩnjĩri na tũrĩ andũ arĩa maroneka mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno? Nĩ igongona rĩa kũmathia, nĩ igongona rĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ igongona rĩa gũtũma mĩhuko itũ ĩimbe, nĩ igongona rĩa gũtũma Ngai agocwo, kana nĩ igongona rĩa gũconorithia Ngai, nĩ igongona rĩa kũninithia bũrũri, kana nĩ igongona rĩa kũninithia rĩa gũtũma mũrimũ ũyũ ũninwo, nĩ igongona rĩa gũtĩithia Ngai, kana nĩ igongona rĩa gũtĩithia mĩciĩ itũ? Nĩ tondũ nĩtũramenya magongona mena mbeca nyingĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ magongona mena ũhinga, kana nĩ igongona tarĩ rĩrĩa rutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, igongona rĩtarĩ na ũhinga, igongona rĩa mũndũ wĩyaũrire, igongona rĩa mũthamaki wĩhumbire nguo ya ikũnia, igongona rĩa mũthamaki wĩrire Ngai, niĩ ndoigĩte andũ aya matarwo, niĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana ta mbũri, niĩ ndaheanire rũtha. Ũguo Ngai tiga kũherithĩria andũ aya. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi rĩgĩtũma mũrimũ ũcio thenge na rĩgĩtũma mũrimũ ũcio ũthire, no nĩ hakinyire handũ Ngai agĩtigwo o marĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na Ngai agĩthikĩrĩria gũthaithana kwa Daudi, agĩkaĩra Jehova kĩgongona-inĩ kĩu kĩa mũthuri ũcio wetagwo Orinani Mũjebusi, nake Ngai wa igũrũ akĩmũigua, nake mũraika ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ nĩtũrathomete ira nĩ ũraiguire na nĩ ũgũcokera maandĩko macio wega nĩgetha magũtonye wega. Mũraika ũcio nake Jehova rĩrĩa amũkĩrire igongona rĩa Daudi, tondũ arũthĩrĩirie ngoro thĩinĩ meciria-inĩ ma Daudi, akĩra mũraika ũcio rĩu cokia rũhiũ njora. Mũraika wa Ngai agĩkanio, rũhiũ rũgĩcokio njora na gĩkuũ gĩgĩthira. Kĩrĩa gĩathĩrĩirio Jerusalemu, kĩrĩa gĩathĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, kĩrĩa gĩathĩrĩirio kĩnini anake na airĩtu, nĩ tondũ wa Ngai kwamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Magongona marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ũmũthĩ matingĩhutia ngoro ya Ngai, tondũ maihũrĩte ũhinga, maihũrĩte rũmena, maihũrĩte kwĩenda, maihũrĩte gwĩtũgĩria. No igongona rĩrĩa rĩrĩrutwo rĩhutie ngoro ya Ngai, rĩhutie Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, ũru ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mĩhianano, na makorwo ti andũ a mĩnua ĩrĩ, makorwo ti andũ a gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, makorwo nĩ Ngai wa igũrũ maratungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwaria na athĩnjĩri Ngai othe handũ marĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta meruo, we ũthurĩtwo mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio na ũgetwo nĩ Ngai, coka keheri-inĩ ũthiĩ ũturie maru maku, wĩre Ngai agwĩtĩkĩrie gũtaũkwo na kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, na tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũrutĩra bũrũri witũ. Ti magongona o ũguo na ti igongona o ũguo, ti igongona rĩa andũ gakundi fulani, nĩ igongona rĩa bũrũri mũgima, na igongona rĩa bũrũri mũgima rĩrutwo nĩ mũthamaki oimĩranĩtie ngoro na Ngai, ehereria andũ ake thĩna, ehereria andũ ake kĩng'ũki, ehereria andũ ake kĩrumi, nake Gadi ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya arĩrie mũthamaki na ciugo cia ũhoreri na ciugo cia ũũgĩ, atekũmũhithĩra. Erwo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũturia maru maku, wathĩkĩre mũgambo kuma matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũthiĩ tũthaithe Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Orinani Mũjebusi, na ndũgetĩkĩre indo cia kũheo. Ruta thogora wa indo ciaku mũthamaki witũ, nĩgetha ũtĩithie Ngai wa igũrũ, na nĩgetha rĩrĩ mũthamaki mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthengio. Ũguo nĩguo Daudi ekire, na rĩu nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩrĩa Daudi arutire rĩa gũtũma mũrimũ thenge thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ngai akũrathime, wewe na matũ ma kũigua, wewe na maitho ma kuonona, wĩtaũkwo na wĩmenye, tũmenye magongona marĩa mararutwo kana nĩ marakenia Ngai kana marakenia ikundi fulani. Na ndina kĩgweta nĩ gĩkundi kĩrĩkũ, ona ni kũrĩ igongona ngũruta ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndigacirithĩrio nĩ mũndũ, tondũ na niĩ manyu ndiramũcirithĩria. Tũtingĩrũmĩrĩra Ngai cia mũndũ ũmwe, tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ,
Ngai mwihokeku, Ngai muthingu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na andu a Ngai mutikae kuguoyohio, andu a Ngai mutikae kuiyurwo ni maenda. Ona Daudi ni aroiga ni atigagira guthie kuria Gibeoni, tondu ni atigagira muraika uyu wa Ngai. Ni amenyaga Gibeoni gwi kigongona, no akimenya wona ndorira kuria Gibeoni ndiekorwo nginyite itanyitukitio ni muraika uyu wa Ngai. O hari uri ambarariria Ngai waku moko, wire Ngai ni ukwenda kuhe roho wa ugi na roho wa utauku, nigetha ukurane kana magongona maria mararutwo ni makugocithia Ngai wa iguru kana ni makumunyararithia. Akorwo ni makumunyararithia, kirumi no gikuoneka thiini wa thi, kirumi no gikuoneka thiini wa bururi. Akorwo ni makumuconorithia, aria mehumbite magongona ma no meguconorithio ni Ngai hamwe na nyumba ciao, na hinya wa Ngai witu no ukuonekana. Danieli akiuga ni kaba gukua gukira kuinamirira mihianano, ni kaba guthira, ni kaba gukua, ni kaba guthira gukira kuinamirira mihianano, na Ngai witu arohe wogoci maundu-ini mothe. Umuthi ni muthenya wa keri, rucio ni muthenya wa gatatu, no tugathie na mbere no horo wa Daudi, tuigue uhoro wa magongona maya na tuigue uria Ngai arenda. Ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega. Ngoda tuingire thiini wa ndumiriri ni iria twi nacio. Ino ni ya Bishop John Githiri kana ni ya Reverend Rachel? Ni ongereire andu? Ni igana? Muthe subscribers akwa ni andu 12. Ngai arokigocwo ni andu aria mara subscribe channel-ini yakwa ya Bishop John Githiri, na ni kuri na andu ingi maranjikira campaign muno na ngitaramenya na magatuma andu ingi muno ma subscribe. Uguo Ngai akurathime na gwike wega. Onawe wona muratatigira ni subscribe channel-ini yakwa ya Bishop John Githiri, tondu horo uyu ni mwarie na ni tukuutwara kundu gutiganite kamuira undu uyu gukigacira uria Ngai arenda. Ngai toro guteithia na rogwika maundu mega. Twina Magdalene wa Ngui, praise God. Karibu sana Bishop, utuhe kiugo na Ngai akuhithe hamwe na kigongona. Ngai arogocwo muno Magdalene wa Ngui na gwike maundu mega. Ni waruga mundu ungi hau. Trisa Musume ukoiga karibu Bishop. Duseiburu ukoiga welcome Bishop, tuned from Imara. Ngai akurathime muno. Ani J, good evening Bishop, tuned in uri bururi wa UK. Mbere wa Ngui, praise the Lord Bishop. We are ready to hear the word of God. Na ulisema my request ya jana namba 31 icio ni nyimbo igire, ni hari ungi kunjirite tuine rwimbo namba 3. Twina nyimbo nyingi, no ni tondu urutani uria wiho ndirendaga gutinaya na nyimbo, ni tondu urutani ucio ni ndirenda umukinyire wega no munyite wega. No nyimbo namba 4 ndaturaga thi no ndarie ta mugendi na riu namba 31 no tukuina ni tondu wa Ngai. Carol Joseph, Ngai akurathime. Margaret wa Ngui, Ngai akurathime. Esther Mwangi, Ngai akurathime. God's child, amen, Ngai akurathime. Fifasi blessed, Ngai akurathime. Sally Pritchett, Ngai akurathime. Na kiriko no uria kia thaa 7 rucio. Ani J, Ngai akurathime. Mirigito, Ngai akurathime. Caroline Jerry Kafura, Ngai akurathime. Ngai agwike maundu mega. Amon Owen, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Magdalene, Ngai akurathime. Rustabi wa Ngui, God bless you. Ani J, Alawi na Benjamin, amen. Ni mihiriga yo nguritie yari iriku. Ni tukumenya kiria giatumire Joabu arugirire muhiriga wa Benjamin na kiria giatumire arugirire muhiriga wa Alawi. Ngai atuhe ihinda no turithoma undu ucio na mukurure na mwandike handu. Ndona na Magdalene egucoketie. Ngai witu akurathime. Rucimburu, oi Ngai tuiguire tha na ututue matigari maku, amen. Iyo yari ega. Mbere wa Ngui, Ngai akurathime. Pastor Rebecca wa Muira, Ngai akurathime na gwike wega. Rucimburu, ino sermon ndirenda mundu wina makoro. Ngai tarotuteithia, ndikwenda mundu wina makoro. Ngai no twagia no ndungi na Ngai witu no mwihokeku. Ani J, amen. Fifasi blessed, amen. Sally Pritchett, amen. Rucimburu, amen. Ikuruka Fio, Sarah blessed. Jesu tuiguire tha niguo tuhote gukinderia kinderia ifio tikuru taguo na haho nginya na channel-ini ukoraga mundu anyitanire channel 3 eguko ego akifuga ego agithire ego Rachel ego Grace ena channel ithan awa kauka koiga ndemitambo-ini agathikore koiga ndemitambo-ini agathikore koiga ndemitambo-ini to matire na roho wa gukinderia no tikwenda kaitoro tuhe umenyo agathiko kwa purwa koiga ndemitambo-ini na ndimuthikagiriria guku guothe ninyu murathikiririo ugathikoria konge ndemitambo-ini ndimuthikagiriria ukarigo kamundu na matu maigana ndukinderia hari urakinderia mundu na mwore wa ithe witu nigetha wirathimirwo
Ngai witũ agwĩke maũndũ mega no tũgĩkenaga nĩ inyuĩ na no tũmwendete. Sarah Blessed, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Jane Macharia ũkoiga amen. Margaret Mwaura ũkoiga tuned from Lebanon. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Take tũingĩre mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ũcio ume mwena ũrĩkũ? Ĩno nĩ YouTube yakwa rĩu? Ĩno nĩ ya Reverend? Okay, ke tũthome ĩno ya Reverend tuone andũ arĩa marĩ kuo. Ya Reverend Lecho wa Kuria nĩyo tũrĩ. God na wenda thomaga yakwa no nĩ kwenda thomage ona yakwa na yakorwo na andũ arĩ rũcinĩ na mwaga gũthoma nĩ ndĩ mũrĩ ngoraga harĩa thĩ ndĩmwetereire na kĩboko. God's child ũkoiga praise God Bishop. It's another day in God's presence. Tũigue kiugo gĩake ushering in all members. Amen. God's child, Ngai akũrathime nĩ kũaca andũ othe thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩ akaunti-inĩ ya Reverend Lecho wa Kuria. Margaret Wangui ũkoiga wĩkawa Wangware, tuko pamoja, tunangoja kusikia kutoka kwa Mungu. Barikiwa. Amen. Teresa Musume, karibu Bishop, tunangoja kusikia neno la Bwana. Tuned from Joska. Janet Ibogo ũkoiga karibu Bishop. Jane Kinyajui, waiting for Bishop to bring the word of God. Tuned from Genarod. Ngai akũrathime. Lucy Burokoiga, welcome our spiritual dad and the team. Please pray for me. I have been unwell for 3 days. Tuned from Imara Daima. Amũkĩra kũhona Lucy Buro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatũma ũhonio gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kana mũciĩ-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai akwarahũre na akũhe hinya. No cokwo nĩ thayũ. Sarah Blessed, praise God, waiting to hear from God. Eni. Ngai akũrathime mũno Sarah Blessed. Ani rũgũrũ, God is good. This evening we give him praise because he has done so much for us. Maki Kariuki, hi Bishop, tuned, amen. Jeros Wamete, kuma Maruroi, Ngai akũrathime. Simon Kariuki, karibu sana. Pipeline Mukodani. Monica Gatuota, ukoiga tuned. Ndaruge Daniel, karibu askofu, tuned Nakuru, Ngai akũrathime. Esther Mwangi, mwathani agocwo Bishop. Jetereire kũigua kiugo kĩa Ngai kiria mwathani aharĩrĩirie kũhĩtũkĩra we ndungata yake. Karibu sana, Ngai akũrathime. Hallelujah. Jane Macharia, Maina Peter, amen. Ndarugi Daniel, amen. EK Kama, good evening Bishop. Joyce Mugoili, amen. Ndakuona. Monica Gatuota, Jane Macharia, Anisia Jeru, Elizabeth Muigai, Ani Ruguru, Teresa Musume, Charles Wanyuike kuma UK, God bless you. Ani Waithera, amen. Christine Kagwelia, amen. Margaret Mwaura, tuned from Lebanon, Ngai akũrathime. Jennifer Kimani, karibu sana, karibu Bishop, tuned from USA, waiting to hear from God through man of God, amen. Bernard Mokulia, Morem, well represented. Margaret Mwaura, ukoiga amen. Simon Kariuki, falling Bishop, kakwende falling mwĩkũrĩte. Ngai akũrathime mũno. Miriam Mwangi, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgĩtwĩra nĩ tũrahota gũthondeka na nĩ tũgũthiĩ tũ upgrade ta maũndũ na Ngai tũnĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra. Miriam Mwangi, waiting for the word. Jen Muriuki, thengio Ngai nĩ gũtũhe hwaĩ-inĩ mwega tũigue kiugo gĩaku. Bishop, dirikana nĩ kũrĩo nĩ kĩongo kinya ũtukũ. Ngai ũrohonia Jen Muriuki, ndaregana na ataki cia mũtũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya na ndetĩkia nĩ ahona. Military, praise God Bishop, this evening, tuned from Saudia. Ruth Kaja, ukoiga we tuned we kahawa West Mamake Clarice, Morris Bogo, karibu sana. Winfred Delito, Miriam Mwangi, Winfred Delito, Isabel, Christabel, Ngai akũrathime. Anthony Matofu, Margaret Kiroeshi, God bless you. God bless you. Akoiga nĩ Levi na Benjamin, amen. Ngai amũrathime Levi and Benjamin. Nĩ mũcoketie wega na nĩ mũhĩtũkĩte kĩgerio. Rĩu twatigio kwenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmĩte andũ acio marũgĩrĩrwo. Ngai amũrathime inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na tũtihoete na no tũgũkĩhoya. Peter Mũrĩmi, Bishop, hoera andũ arĩa maramomoreirwo nyũmba ciao Kariombangi, mararaja na ciana cia ngenge. Ngai amaririkane. Ndona mũthuri akĩrĩra maithori mbere ya ciana ciake. Ngai iguatha. Ici nĩ mbugĩrĩrio iria Biblia yugĩte nĩ gũgakorwo mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ gũgoka andũ matarĩ tha, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ endi, andũ endi mbia, andũ matarĩ tha. Nĩ marĩtio ũhoro wao nĩ Timotheo. Timotheo metĩte scholars, andũ matarĩ kĩene andũ. Na Ngai witũ atũteithie mũno no tũgũthoma maandĩko macio. Ngai andũ aya othe maramomoreirwo, ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao. Na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie.
kũngĩkinyanĩra nĩ gũthiĩrwo mathiĩrĩirwo makĩgeria kũhĩngĩcwo, Jehova maririkane no marũĩrĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Susi Su following from Saudi, Ngai akũrathime. Lucethua ũcio twarutaga wĩra nake. Ndugu, I'm so blessed, may God favor be with you. Salamu nyingi kuma kwĩ Jerry and family, I'll be blessed, amen. Ngai amũrathime mũno na ũgeithĩrie gaceri mũno, na ndwĩrĩgĩte gũkarehe goke kangeithĩrie kanitha-inĩ, na wehe na maũndũ tareka matarĩ mega nĩ ũkwendwo ũnyone kando tondũ nĩ ũndete mũno. God's child ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Mugai Florence, amen. Alice Waruige, good evening Bishop and the team, God bless you to the deep teachings. Ngai akũrathime. Nimrod Bogo, Bishop ubarikiwe sana mukiwa na Reverend Mary Melvin Jega, amen. Eileen Peter, nĩcingĩhire mũno. Ngai akũrathime mũno. Paul Gĩthĩnji, Paul Gĩtahi, Ngai akũrathime. Ikũrũka biũ. Isabel, Ngai akũrathime. Anwaithĩra, Andy Kafiro, Ngai akũrathime. Nĩ Mũndĩritũ, Ngai akũrathime. Ona wĩga nĩwacererwo. Mĩrĩ Naitera, Ngai akũrathime. Jane Gĩtahi, Josie Mutiz, Ngai akũrathime. Jonathan Deli kuma kũrĩa Eldoret, Ngai akũrathime. Na gwĩke maũndũ mega. Mĩrĩ wa Ngoi, Bishop, Ngai akũrathime na kuongerere wisdom. Nĩ thengio, Ngai amwĩke maũndũ mega. Susan Mũirũrĩ, mwathani tũiguĩre tha. Mĩrĩ Keiro, amen. Jude Njoroge, amen. Irene Kedi Kamati, Ngai amũrathime. Inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri icio mũtũmĩte cia kĩrathimo, ona inyuĩ twerekeria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Ngai amũririkane na amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ twaigua igongona Daudi nĩrĩetĩkĩrĩkire, no rĩetĩkĩrĩkire nĩ tondũ wake kwĩnyihia na kwĩyaũra nguo ya ũthamaki akĩhumba nguo ya ikũnia, gwĩtĩkĩra gũturia maru make, na gwĩtĩkĩra gwĩta Ngai, na gwĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩrĩa rĩake. Ũguo magongona mararutwo nja ya kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai. Magongona mararutwo ma ũndũire matarĩ mbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai wa Isiraeli. Mahota kũninithia andũ a Ngai tũgĩciria nĩ gũthara tũrathara andũ a Ngai. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo, na marĩa marutĩtwo mĩciĩ-inĩ no tũgũikara namo tũkĩmaroraga nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩamo. Na tũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Njũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga novyo kanginya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, ndĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyerere itho ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ, na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga. Mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ, tene na tene ihinda tũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni.
ina niĩngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kaginyia igũrũ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri, na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheri-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, ĩwũi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa atheru tũikarĩire itĩ iria tũthagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene, nawe ũgakenaga atĩa wamenya atĩ ngoro nĩ yahurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene, na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene, na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, na niĩ ngagĩkenaga atĩa ndamenya atĩ ngoro nĩ yahurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa mai tikanyona rĩngĩ tene na tene, na niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, ũi nĩ mũkũri wakwa nyime watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kaginyia igũrũ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri, na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ
ucioro wa mai tigatuona ringi tene na tene. Twagutia muno ni tondu wi Ngai na wi muiguatha. Twakunenehia ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku. Ni thengio ni gutuma tutaukwo ati thĩ ĩno tuturaga nĩ ĩrĩ kĩagago. Ni thengio ni gutuma tutaukwo ati andu aria mena migambo ya maguta maikaire njĩra-inĩ nigetha matuhĩtithie na mahĩtithie andũ njĩra ya igũrũ. Tutigithukanie na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ni thengio ni gutumenyithia kiugo gĩaku thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21. Twataũkwo na twathoma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ati Daudi igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka mũraika no rũhiũ acokirie njora. Jehova akĩgũthũkĩra mũraika akĩmwĩra tiga. Rũhiũ rũgĩcokio njora, ũhoro wa kũninanwo ũgĩthira, ũhoro wa mũrimũ ũgĩthira, ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ kuo magĩthira. Nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthamaki gwĩtĩkĩrwo. Mũthamaki nĩetĩkĩrire kwĩnyihia na agĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra. Nĩetĩkĩrire kwaũra gĩthii gĩake gĩa ũthamaki, akĩhumba nguo ĩ thithi na nguo ĩ magigi, akĩhumba nguo ya ikũnia nĩ tondũ wa kwĩnyihia. Ngai ũyũ nĩ ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ mwega nĩ tondũ wa magongona marĩa tũrarutirwo. Mangĩ nĩ magongona me thithi, mangĩ nĩ magongona me magigi, mangĩ nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, no nĩ twetigithũkania namo. Na ndarũgama ithenya-inĩ mwanya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ngĩharagania na ngĩregana magongona marĩa mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli. Ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jehova waninire anabii a Baali arĩa marĩ mbere ya Elijah. Nĩ ngũgũtĩa na nĩ ngũgũkumia tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. Harũrũka narua na mĩtũkĩ Mwathani, wonie andũ aku, wĩre andũ aku, ũrute andũ aku, na nĩgetha mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie. Magongona mangĩ marutĩtwo me thithi, magongona mangĩ marutĩtwo me gĩko, magongona mangĩ marutĩtwo matangĩgũtĩithia, no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wamũkĩrire igongona rĩa Daudi, ũkĩamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Mũrimũ ũkĩninwo bũrũri, thĩna ũgĩthira bũrũri-inĩ ũyũ, naruo rũhiũ rũrĩa rwacomoretwo rwa kũninana. We Ngai mũthamaki wa thamaki, ũgĩtũma rũcokio njora. Mũrimũ wa kũninana, thĩna ũrĩa warĩ kuo ũgĩthira, rũhiũ rwa kũninana rũgĩthengio nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩnyihia. Nĩ twarega kũhenio magongona matarakũgocithia, nĩ twaregana namo. Twahanda igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Harũrũka ũrũĩrĩre andũ aku tondũ nĩ megũtahwo meciria. Mũini wa rũmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga muoroto wa andũ aya nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya igũrũ. We mũthamaki ndũkae gũkira, tũkĩrĩraga na tũgĩgwĩtaga, tũgĩgũthaithaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũka nĩgetha wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũka nĩgetha wĩonanie Ngai. Akorwo nĩwe Ngai rĩ, hakorwo nĩwe njira rĩ, ũkong'aũranie Ngai ici, ũkong'aũranie magongona maya, ũkomathengie. Wonanie igongona rĩaku rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici, ũka nĩgetha wĩgocithie. Thengia kĩrĩa gĩ thahu bũrũri-inĩ witũ, thengia mĩhianano bũrũri-inĩ witũ, tũthengerie mĩhianano Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ, eheria roho wa guoya thĩinĩ wa thĩnjĩri Ngai yaku. Reke marie mũgambo ũmwe, reke marie kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia bũrũri muoyo, kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, nĩgetha maũndũ maya magĩtũkorete matikweherio na thakame ya mbũri, mekweherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Matikweherio nĩ thakame ya ndirahũgĩ ona kana ya ndutura, matikweherio nĩ thakame ya thenge, matikweherio nĩ thakame ya ng'ombe, ya mori kana ndegwa. Thakame yaku nĩ tũiganĩte, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O taguo warũĩrĩire andũ aku a tene, ũkorũĩrĩre bũrũri ũyũ. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩregana na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ngĩregana na thakame ya ciana itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, ngĩregana na magongona marutĩtwo rungu rwa iria,
magongona marutĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte, ngĩhanda igongona rĩa Ngai mũtũũra muoyo, igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na igongona rĩgũkinyĩrĩra igũrũ na mũtararĩko mwega, rĩgũtũma thĩna ũyũ ũtũthengere. Mũthamaki mũnene wa nene, ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri ũyũ. Tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikohoya ngai cia ndĩra, tũtikohoya ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikohoya ngai cia ũndũire, tũkũhoya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe tũgwĩtĩkia na nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ũka Jesu mũrũ wa Ngai nĩgetha wĩke maũndũ manene ma kwĩonania. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma Saitani, ndũrĩ moko-inĩ ma gũnaragũri, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũka nĩgetha ũrute wĩra hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marima marĩa menjetwo makũhĩngithia andũ aku, makũhĩngithia kĩgongona gĩaku, arĩa mamenjete nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, magakũgarũrũka nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, ithukĩ iria maigĩte nĩo mekũhĩngwo nĩcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũka wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie mũthamaki wa thamaki. Angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ, atumia makarutĩrwo magongona me thithi. Thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũre bũrũri, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Wewe Ngai, wewe hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona me thithi. Tũrekere no tuohere, no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Ngai tũteithie na ũke wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Twetiganĩria moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonokio iga thutha wakwa, Ngai ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe, ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe. Nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane, ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 1:30. Theophilus TV Mũrata